Magana ma Aikari mokete kwamũkĩra motungata ma ũrigitani, motaro ma ũgima wa mwĩrĩ na mĩrĩre marĩa maheanĩtwo hatarĩ marĩhi. Mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri aruti a wĩra na arutwo a thukuru wa kothi cia ũrigitani wa KMTC Machakos. Arĩa mekinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa Mulu Motisia matarĩtwo njĩra cia kũrigĩrĩria ndwari itiganĩte handũ ha mũndũ gweterera arware nĩguo arigitwo. Kuna manufaa sana kupimwa kitambo, unajulikana ugonjwa wako kabla hujaenea. Ukijulikana ugonjwa wako nini haraka unatibiwa haraka. Badala kwenda huko hospitali saa hilo naendelea kufa tu. Jisimamisho lijileta upimwe ndio upate kila kitu. Utibiwe kwa haraka ndio upate matibabu na upone uendelee na kazi zako. Ni kitu mzuri ya kuendelea kufanya. Kwanza mimi sikuwa najua mambo ya maji. Nilikuwa nakunywa kama glasi moja siku mzima. Alafu kama ni mayai nilikuwa nakula kama mayai 6 kwa wiki. So nikaambiwa niwe nakula 2 tu nisipite hapo. Na ni ya manufaa sana nimeona. Nimesoma mambo mengi. Thutha wa gũthimwo mĩrimũ ngũrani arĩa monekete marabatara ũrigitani nĩ matũmĩtwo mathibitarĩ-inĩ ngũrani ma Machakos na Nairobi. What kind of diet are people taking? Kuna unhealthy diets. So tunawaambia wananchi fanya hivi, avoid hii, chana na sigara, punguza pombe, kula vizuri, tembea. Kama unaishi Katoloni na unakuja town, tembea mguu, uje urudi, at least damu ikimbie vizuri kwenye mwili. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Matthew Kiptugo nĩ arĩte mũingĩ kũroraga kĩrĩa mũndũ ararĩa na gũikaraga makĩnogoraga mĩĩrĩ, akiuga mawĩra ma gũikara thĩ tu nĩ matuĩkĩte kĩhumo kĩa mathĩna maingĩ ma mĩĩrĩ. Lifestyle living. Kuna watu ambao unatoka nyumbani, unaenda kwa gari, unaenda ofisini, unatoka ofisini, unarudi kwenye gari, unaenda nyumbani. Zero or little physical activity. Watu hawafanyi exercise. Watu no physical activity. That is a predisposing factor. It's a risk factor for non-communicable diseases according to WHO. Aikari no morĩtie thirikari ĩtwarĩre aruna ao arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu irio.